Aikari a Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu matigĩtwo na kĩmako thutha wa mũtumia kũguraria mũrũwe, na kahiũ gaka nĩko mũtumia ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ahũthĩrire gũtihangia mũrũwe wa mĩaka 9 na kũmũtiga na nguraro njara-inĩ na ũthiũ na acoka gwĩthara. Kwĩrĩkanĩte atĩ mũrũwe nĩ kwaga agire thogithi cia thukuru harĩa aracigĩte, na ũguo nyina amũtharĩkĩra na kũmũtiga mũhingĩrĩte nyũmba kũrĩa mamawe wa mwana ũyũ etirwo na oka kuhonokia kamwana gaka. Nikaambiwa yeye mtoto wenyu anakufia kwanyu. Si mimi nikatoka kwenda hapo kwa nyumba, nikakuta mtoto, akaniita yeye aniko, mimi nitakufa. Si mimi ndio sasa nikamchukua nikamleta St. Paul. Sikumleta St. Paul, nikatumwa hapa kwa polisi. Amekatwa vidole mama yake akitafuta socks ya asubuhi ya kwenda shule. Mimi hakuniambia kitu kingine. Makihonokia kamwana gaka, George Goge, ũmwe wa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ, nĩ akũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, gũkũ akĩũria aciari kwaga kuoyaga watho moko-inĩ mao rĩrĩa magĩa na ngarari na ciana ciao. Niliacha ile kazi nilikuwa nafanya, nikakibia mpaka Manjiri, nikarescue mtoto tukiwa na assistant chief wa hiyo area, na tukakuja Manjiri police post ambayo tumeripoti hiyo case. Niko na OB na saa hii nachukua mtoto nipeleke Tigoni hospitali. Thutha wa maabitha borithi gũthuthuria nyũmba ya mũtumia ũyũ, nĩguo macokire kũhithũkia kahiũ gaka karĩ na thakame karĩa makuire kũhũthĩka ta wĩra hĩndĩ ya thitango ya mũtumia ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.